President William RUTO no athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩrutĩri wake harĩ kũhukia ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ, ũmũthĩ akĩhũthĩra mambura ma thigũkũ ya JAMHURI gũtambũrũkia wĩheani wake. RUTO nĩeranĩire kũnyita mbaru makinya ma kũhingũrĩra thitango arĩa othe manyitĩkana makiungumania indo cia mũingĩ, gũtekũmakania mĩrũgamo yao ya kĩũteti kana kabira. Also give my personal undertaking to support the timely prosecution of all those involved in corruption without regard to their social, economic, ethnic, political status or connection or any other consideration whatsoever. President akiuria honge cia guthingatithia kihoto itongoretio ni ruhonge rwa magoti na honge cia kuhurana na ungumania itafania mawira macio ire na wendi mwega itekwenderera miena o yothe na itekugwoyohio. I urge our justice, law and order institutions led by the judiciary and the anti-corruption agencies to discharge their mandate without fear, favor, ill will or prejudice. Mateta makonainie na magoti maria thirikari ya Kenya Kwanza yongereire nginyanagia na riu magithie na mbere. President nĩeranĩire gutiri ciringi ona imwe ikurira kuhitukira ungumania, akihinyiriria mbeca iria ciothe thirikari ikorogota kuhitukira magoti ni kuhuthika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. All taxes collected by government shall be put to their intended use, and that no single shilling, no Kenyan shilling, shall be lost through embezzlement, theft or corruption. Honge itiganĩte cia ũruti wĩra wa mũingĩ thirikari-inĩ cibatie gũkorwo ithamĩtie motungata macio nenda-inĩ gũgĩkinya tarĩki 31 mweri wa Dithemba. RUTO akiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mateithĩtie kũnina ũici wa mbeca cia mũingĩ. Since this measure was implemented, we have witnessed a significant rise in total revenues collected. Besides enhancing revenue collection, digitization has eliminated revenue leakage through corruption and theft. It is most important that we sustain this progress in promoting integrity, transparency.